ukigorera nene ukigorera nene tutumire 1000 oyo tago Paul the designer atumaga nguo matumaga hamwe na mutumia wakwa na ni atoe shiringi ingine shiringi 2000 ugai arathimo uka Paul ndagana ni urainire uka Paul ano meciria tu umite kundu kuraihu muno no umite na kuria mwisho wathi na kuria Laikipia Laikipia kundu gwitagwo kundu kuraihu muno gwitagwo Manguo na ni uthiaga no gakinya tuongerere ngiri mami tuongerere ngiri one thubiri reka tuongerere 1000 tugwikira namba-ini ya Carol Mwaura ĩrĩa ya 0713 nĩguo Carol ni gutuhe namba 0710 18 46 96 sio the no sawa. Thank you. Na wakati witu ni tuongerera shiringi 1000 ngai witu akurathime muno Paul witu na tuongerere yo Paul ena rwimbo rwa muno na tukaruguria February etikuo February 23rd na leo ni ngakorwo ndi hau guo minister the prophet of the nation kusema na kutenda holy asante. Thank you very much. Icio ni shiringi 3000 kuma gwe Paul tu na ni twakena muno ukama ni asante atiriri ni twana yo ni agithungu na tia kuri no ingia thomo no ni njui rwimbo rwake etikuo na no bata muno reke ambe atugeithie Muriega. Bwana asifiwe. Jitagwo Sadala. Onere ukija mukiu. Tisandra. Ndimo konoku. Na nimweka mwega muno niguka support Carol. Utikathie tutamu support ite. Ndatorathimaga. Pio. Yes, kwa wikara ka support Carol. Utuke wa kirathimo. Amen. Bia. Eu digo isso tirado ga manado turakua nao. Turakua. Ona ko ni gukweto gukua hamwe na hinda rya kunyitirira Carol na moko na sandala bendi ni kugia no na ikuru. Thank you. Ni atoe shiringi ingine shiringi 1500 ugai arathimo. Thank you very much mama, we love you. Oyo the minister of the nation kusema na kutenda shikowalis yote isoki woza na icoki amenye kuruta na bengi nigetha tutishe no nake ni atuhe shiringi ingine 1500 ugai arathimo aula icoki lele nereranokia uyu no emukuri ni uria uthiite UK na agacoka na kiremba na agacoka kanitha ria thombaga na akaga kwambia yake etagwo mwana wa mau tumuhure rũhĩ wega na nĩ gũtũngĩra 5 nigetha raini ithirete. Asante sana. Shiringi 1500. Thank you. Ongerera haha kamwana ũyũ ũkamatha wa mau ũmũthĩ nĩguo tũkũhunjagĩria andũ ũhoro wa ng'ondu na mũrĩithi cia kuongerera nĩ niĩ ndĩrarora. Asante. Gaka getagwo Suzy Mo nĩ ũrĩcera kanitha-inĩ wa Ithiraĩri nĩ ithuĩ tũinaga ũguo nĩgetha ũtũre rwĩmbo rũu rwaumire kũ. Asante. Na Suzy Mo mbia nĩ ciendaga kũrutwo thimũ-inĩ andũ matigĩkũhe mbia sana ũcoke ũkĩra cio nĩ tũgũcihũthĩra na nigetha ũmenye tũgũcihũthĩra nĩ ũkuongerera ngiri nĩgatũhe 1000 no tondũ kena mbia thimũ-inĩ rĩ reke ikongerere ĩngĩ o ĩngĩ ĩtiguo. Asante. Ongerera kara mwana ũyũ nĩgetha ũmenye nĩ irutagwo thimũ-inĩ igakorwo mawĩra-inĩ maingĩ na ndona mathaa wa mao nĩ atũngĩra 500. God bless you. Asante. Kara we rĩtwa rĩaku nĩ rĩritũ biũ wandĩka barĩa mwana wakwa wĩtagwo Methusela ngũtware mũtharaba-inĩ etagwo Jefa atĩ Jefa si ndũngĩmwĩta ũguo we na ndama nĩ ũgũthiĩ atĩ amwĩta Jefa ũgeithie kanitha. Mwathani agocwo rĩngĩ hama rĩtwa njĩtagwo Jilfin Anne Wambui na ndĩ mũhonoku. Jilfin reke njĩtĩkĩre rĩa Anne Wambui Jilfin ĩyo ĩna problem tigana rĩo ndinanyita ona Jilfin nĩ njega na aya makoragwo kũrĩa praise team ya priesthood Kamutene ĩrĩa tongoragio nĩ mũtungatĩri Reverend Mwangi Zakayo. Yes. Na nĩ kawega tondũ nĩ atũhe 1000. Ngai akũrathime mũno mami. Ũngĩnyitĩrĩra mũndũ ta ũcio ũtarĩ mbia no ũtuĩkire mũici. Na kairĩtu gaitũ nĩgatwongera ciringi 1000 icio nĩ igĩrĩ. Mwathani akũrathime. Asante. Thank you very much. Haya. Ũyũ etagwo Damadayos nĩwe
Mundu uria muigua wendagia nguo 44 na kawesti Yes. na yogurt. Nguo na yogurt. Yogurt. Kahayo gati bado. Dawa tiles. Na ndio hata kuna wa amugera zile. Kimoja kwa dili. Ego. Na hizo ni 3000 kuma kwa dawa tiles. Asanti. Wega wa Carol ni ati ungihitio mwiri ndocoka wage kurehe. Ni akugira. We mwene ni rehaga. Ndimenyaga Carol na ujaru maruta nako. Ni aroka. Tondu urume wa ujaru. No kana higa. Ayere mbia icio. Pass my sister wairimu wa mushi. Mwenyewe. Uyu ndi maundu mari tuhite muno akinjira ni ndendagia matunda. Uyu Na endagia matunda na ngari njeru. agatuhe tini. No gatwe asante. Bas na kuma kwa wairimu wa mushi. Yes. Murata waku ni akuhe shilingi ngiri igiri. Ugai arathimu. Abarikiwe. Barikiwe sana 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 sana. Wewe mgeni. Ucio nĩ mũgeni. Uyu ni mugeni etagwo Brandon Events. Reke atugeithie na atoe namba cia thimu na magokona maria bangaga. We Sikuja kutisha sisi hapa, tumeona watu wengi hapa. Brother ni nini bro? Kwanza ungotee watu hivi. Brother ni nini? Ando magiambia matire na gani? Ndani ya tu. Muriega. Nitagwo Brandon wa Karanja. Carol ni bishte yangu. Brandon Wa Karanja. Kiridefte. Na Brandon Events ni atoa shilingi kinegi 50,000. Asante. Oka Brandon tuthiririga. Twaguthaitha. Tigano ria rauga 10. No ndikona gutukira magerio. Ni guka. Karo, hau ena ithano tukagira. Icio tukagira. Magokona maya ti maria nimo gugatire tukaheana. Riu uyu nake etagwo ukauka. Uyu nake etagwo Yes. Jenny Patrick ni agoraga ini ria igana o hwaini. No ndi na mũthuri ũngĩ ũmwe o tũĩ kũrĩa rĩtwaragwo. Ini rĩu nayo nĩ ĩratũmire mũndũ ũyũ aume gũkũ athiĩ nginya Tanzania. Yes. Na auma Tanzania arathiĩ nginya Uganda. Andũ anini no marandastani arĩa oro ũcio rĩ. Na kendagia nguo. Iciaca. Tutikwanĩrĩra. Ndĩra matano. Ici nĩ ciagaga kwanĩrĩrwo. Tutikuga. Ici nĩ ciagaga kwanĩrĩrwo nĩ ũkũngera matano haha. Mũthuri ndorerie kari no ũrĩ igũra Atĩ nĩ fair. Nĩkũraugire nĩ ũkũinũka na rũĩ. ongera matano kamwe na ũyũ. Bas rĩu nawe nĩ woka 44 kusema na kutenda. Ngari ya 44 Githurai. Ona nĩ ũkũngera matano kamwe na ũyũ. Ukamenyaga ũrĩa nauga nĩ matano ukamenya ũrĩa haikara nĩ ma. Ĩni. Ongera matano na. Nĩngakũroragira cia. Ona ũrĩa hau haini. Rĩrĩ rĩkuagwo nĩ njerio na rĩkuaga. Ũyũ nake etagwo Niche Bakers. Atũrugagĩra keki cia mohiki cia birthday. Ona andũ arĩa mũtaregete kũinũka gĩcagi. No ũcorerwo ngari hana. No ũrugĩrwo keki hana matatũ. Ĩrĩa mũndũ aingĩraga akĩinũka December. Sasa Niche bia. Na nĩ atoe ciringi ĩngĩ na ĩngĩ 2000 ugai arathimwo. Abarikiwe. Nĩ tondũ ndatangatha wĩra kabalance gagatikoro nĩ ũkuongerera matano. Mpesa yake nĩ yahonire. Tara mami. Kawagĩthiĩ. Otige. Na nĩ ũgwĩtwo. Agotige. Rĩu nĩ tuonete maũndũ maingĩ mũno no tũtiĩrĩgĩte kuona maũndũ ta maya. Marĩkũ? Mũndũ ũyũ arerĩrĩirie wa kĩrumba. Na kũu nĩ kũgeria. Asante. Na thank you. 2000 kuma gwĩ Gacari Patrick. Wegũra manitu. Watane mũndũ ũcio ningĩ pressure ndũkanakĩrore ningĩ ũgakĩroraga agĩkoma. Ndakanage gũkĩra. Rĩu ningĩ ũtũre njera Ngai. Bas. Ciringi anga. Jenga witũ nĩ twaciamũkĩra na ngano. Ameni. Ngai akũrathime. Barikiwe. DJ Sesmo, kama uko sawa, rĩu twamba tũine ngari ya kũhaica. Ici mbia watũma cia kũrĩhĩra rwĩmbo rũu. Rĩu nĩ ũgũcoka ũrute cia gũsupport. Nderia. Nĩ wakĩria director. Carol basi hana handũ ũraikinya tondũ rĩu rĩ. Director aheanaga 10. No amũkĩra icio ithano tondũ wa maũndũ ũrĩa mahana. Mũndũ ndangĩthiĩ South Africa, athiĩ Uganda, athiĩ kũna arathiĩ na mbathi, acoke akone atigĩtie kanyamũ. Woe icio ithano ũiganĩire. Asante. Nĩ ũguo. Aheria mũcere hau tondũ ũcokaga kuga atĩkĩrĩ hau. Atĩrĩrĩ, dada Sara. Hĩndĩ ĩrĩa mathambagia Carol ũiguaga atĩa?
Shilingi 25,000 kuma kwe Tata Sara. Asante. Akibisa kazi gihuru. Ale mana ngutaka tata. Aya. Asante. Dada Sara ni maundu gutariria tondu kwina andu anyiriku. Oreko. Oka mugeni witũ na ngwĩciria ngĩta Naomi nĩho ngwĩtĩra CEO wa nĩkĩo kĩigaga nĩgetha ũhoro ũcio no arona. Okay. Karo mũgeithie no arona pone nĩ ũraigua mbia Woza nĩtũthiĩte wega na andũ arĩa twendeni wa TikTok live ya mũndũ witũ Carol Mwaura na bani twĩkĩrĩirwo ĩ hau tutume support na nĩgũkinya. Asante. Ukalusi ono mwene witũ wa gĩtĩo nĩ waragia Gĩkũyũ sawa magaithie tu atũire magego ma thahabu nĩ mbia nĩ njega nĩkĩo gĩtũmire tũkĩgeithia andũ. Mwana ya gosho, nikago wajiro, nitone moro. Na karo miaka 16 years ago. Wale ikara 16 nĩguo mwĩrĩgaine. Na nilipokelele ukapo kapotemone. Na kanyamahani. Ne kone mero betano. Hey. Ilibefte. Nani tutetwepi? Sebete. Shirehe. Ketue. Jehova koria kotaro ya besa kotaro ya dosioe sione. Aitu tukoka nitukuya. Dosioe isio ne mirongo mũgwanja tigetie late ona yo kinyie igana. Nĩ wega. Nĩ akinyie. Tondu wa wendo ũrĩa twĩnaguo nawe na Karori kinyia igana. Andũ thimũ ĩna ngiri magana mana ma 50. Kinyia igana mamu akana toko mũgeithie. Twakwĩra. Ũka. Na vita wagatangania kwĩra tume kusujudu tafadhali. Kurugenzi. Kinyia igana ndagũthaitha Jehova nĩ twagwĩtia hinya waku ũrĩa wanaganda. Watu ma pesa ikija twakuhoya. Mungu tunakuita hapa. Wacha hii maneno itimie. Twasema nguvu zako zifanye kazi. Ifanye. Hiyo ni victory ya maadhi. Ugaimeni. Imeni ngai. Watigia thate ona nikago Watigia thate. Apotia kũmũra Bible ese ndikĩrathimo kĩu nĩgĩtigakiume na kĩrathimo gĩtikinyĩrĩire. gĩgateme. Watigia thate. Kĩu nĩgĩateme ngo ũkambĩ. Ngo nĩ ciro itu. Mũndũ ekaga atĩrĩrĩ. Gacuĩrĩ gakarĩ gaikie mũno ũyũ. Nĩ ũguo. Ona ũguo. Nĩgetha rĩu mũndũ akĩandĩkwo mũciari muongere 10. 10 tu peke yake. Tunasema ni asante. Tumekuomba mtuongeze. Tafadhali tumekusujudu. Hamuko wengi sana, mko watatu. Sawa. Ni aria sigonjega muno. Auga atia? Aria sigongi maiga. Sikini siakwa toikare. Ai, uka. Ikatiriri. Dada Sara nawe ni urarĩrĩrio nginya nĩ hecindua nawe no kanua. Tunakuomba kwa sababu ya ujio uliokuja, tumekuomba tafadhali tuongeze 10 watu wasione kama mimi niko na wazimu tafadhali. Na kuomba kwa heshima. Ndio kuongelea hii. Muongelee. Mwanabii wa hii. Muonabii wa nduma. Kamo. Abotige koni ala ikuma Karo. Karo. Yowe toni ala ikuma. Oka madhuri. Abotige. Oka madhuri. Karo.
Mwathani kũria kotaro na nĩ ũreheirwo mũgeni ũngĩ nĩgetha ũteithĩke ũteithĩke ona ũyũ ndũgeithie asante mũhĩmbĩrie biũ Na moko merĩ. Ola ya basala ikanipondesa tata ngeithia tũcoke tũhe mbia Ni njĩtagwo Mwangi onanie Eric na ngwĩciria kĩrĩa tũgũkĩte na kĩndũ kĩa hero nĩ Wanjirũ ĩĩ werekeria